this country has made strides over the years in development. Kimaendeleo no tukinyukangitie makinya. Bururi uyu nduri haria wari tukigwatira wiyathi. Yes. Ona nduri haria wari tugikungwira millennium. Absolutely. Actually, bururi uyu ni ukurite na gikiro. Na andu aria magikoro moyo uguo ri. Ni aria mari kuo those days, and they are still around. Yes. Ni monire uria kuhanaga tene na ni marona uria kuhana riu. Yes. You know how these younglings around here would complain of some very basic things in Thika Road. Matio Thika Road ya tene. Yes. Ate mono ni ariga mathaa mana guthi Githurai. Ndakwira. They would not understand that. Yeah, very thin road. Yes. No mundu okire guku Jogoo Road ya Maramu ri. Similarly, it might not look the case for many, and that is actually the case. Biashara naciori because the opportunities nyingi muno mundu akiinvest and you make a coin. Yes. Tondu tene wa tene ri ati tene muno ri there were some businesses that are worth doing today citangia kugunire ona kimatuku mau. Ine makwe biashara ishara tu omuthi. Yes. Matuko marari hori. Yes. Etari uguni munene. Yes. Kana no tangia imagine no meige. Exactly. Kwa kire thina. Muno ni wagi tondu riri. He kindu tangiire gicagi no tangia imagine yo kiiga. Kindu ta car wash. Chaos. No, uguragira kasi ni yaku kana brother yaku macini ya chaos athambagie ngari. Chaos. Batuko matene ungiigire u chaos. Uthambie ngari warning. Itura kana matura ri. Itura ria nyuri ari ngari cigana. Ithiete muno igiri. Yes. Na ngari cio ciethambaga na mbura ta mwatu. Waje koro yari bikabu. Kana yathamba yo ithi gutaha mai ruwe. Na mwana ni wewe thambagiria kana ihe ciake. Yes. Tene ni kwari thina. Aiko na bengi ni ciarema gukuiga branches kuria ndũnyũ-inĩ cia icagi-inĩ. Bengi yokaga kwi boom. Webia cia kahua kana cia majadi. Radi Cruiser yokaga na AP meho. Ikahingurwo hi. Na cia account. And I think the pioneer ones were Equity. Equity. Yes. Keto Equity mabairu. Yes. Mabairu nego kaga carage-inĩ. Ni tu watu aya maikoro mena ipatari ya bengi. As your mother knew what the carry-inĩ. You access banking service. Uthie nginya uthaya. You know. Back then maundu mau gutiari. Riu na bengira nĩ ciahũthire igĩikũrũka piũ. Ũgĩũka nginya rĩu agents. Yes. Ati agent hau hanyu thome. Exactly. Bengi. Tene biashara ri. They were as basic can be. Okorwo ndũnaiga nduka. Uige utiri. Yes. Tona bucĩrĩ. Bucĩrĩ nacio. Nĩ kwari biashara nacio cia seasons. Very seasonal. Na bucĩrĩ ri. Yes. He mĩeri wambaga gũcoka na mũgũnda. Yes. Ukaumĩra rĩu October, November na December. Kwĩna boom, the coffee boom, the tea boom. Yes. January ukawahũndũka camba. Ugacoka ũndũ ũngĩ. Tene ni kwari thina muno kuiga biashara na nikio ona akwa ndiko gwekirirwo muno. So the people would not imagine uri ungecokaniririe ngiri ciaku cigana ona ati utari mwandike. Yes. Kwandikwo kuinirwo nginya nyimbo-ini. Oh, then the business environment was very hostile. Very hostile. Yes. Na gokena guo wakirio iguru. Indo basic wona ndũnyũ-inĩ cia icagi-inĩ nĩ cia gũtumithagia thabarĩ. Yes. Kĩndũ basic ta nyundo. Ndũngĩonire gĩthũngũri matuka-inĩ. Ĩcoketwo nũ nyundo. Ĩgũragwo nũ. Nyundo. Nyundo rĩu icio rĩrĩ ũrabanga rĩrĩa ũgathiĩ thabarĩ rĩ. Yes. Na ũrabanga kĩndũ like 6 months or 8 months ahead. Exactly. Rĩrĩa ũgatiga kumagana na ũkorwo na mbia rĩ. Nĩ ũkagera hardware. Yes. Kana ũtũme ũrĩa ũraumagara.
ate ithanwa kĩndũ basic ta ithanwa rĩagira o Kariakoo Yona theci. Ngwĩra atĩrĩrĩ Tene kwanjia biacara was a very gruesome exercise. Very. Ona inyũthi nĩ andũ matienjagwo. No na arĩa makĩenjagwo rĩ. Yes. Igathĩ wĩ sawa. Igathĩ wĩ sawa sawa. Igathĩ hau faster. Ona inyũthi nacio ciarĩ season no. Na nĩ mwatangathagire. Maĩ nĩakorwo akĩenja ndu. Kiumia mweri 28. Kana gatikana kahingũragwo. Gatĩ konene. Na kĩenyũ gĩa gĩcicio. Na mwenjwo nĩwe wenyitagĩra gĩcicio. Na he mũtĩ ũrĩa akorwo rungu wa kĩrĩa waguo. Ndũnyũ. Ũkĩanyitĩra gĩcicio. Hena kamacini karĩa getagwo kam. Yes. Kam. Njeri ndagĩkamenya. Ndagĩkamenya njeri. No hinya. Kam. Na gũtiarĩ kati. Ũhũrwo kati na andũ. You know, everything has evolved. Hĩndĩ ĩyo wenjagwo ũguo. If you are lucky enough to be in an upwardly mobile rural town, ukagũthwo thĩbĩrĩti ũkagũrũkĩrwo ta ngoma. Ĩrĩa tawa wa Karamayo. Gĩcagi ũtangĩkinyire kĩndũ ta salon. Salon. Atukura salon ĩgũrĩirwo indo. Yandĩkĩtwo kwa Esther salon. The salon. No, there was poverty that was ravaging society. Acio na andũ arĩa maramanaga rĩ, mwamwethaga na makinya. Na wathiaga kũramirwo gwake. Mũciĩ na weterere ume mũgũnda. Na nĩ mũgĩthiĩ handũ. Ti ũramũthaka. Wajeri! Yo! Tukana siro morame. Akamura mabe mu mũtũnge ngurumo na nĩ mũkwabatana mũndũ mũtũngi wa maĩ. Ũkĩerwo atĩrĩrĩ. Na mũkiara mithi ndingĩtigithĩria icimba rĩrĩ. You see, even girls they never used to grow hair. Matiarekagĩrĩria njuĩrĩ. No, ĩgĩthiĩ kũneneha nĩ igathĩ. Nĩ igathĩ, no kayo kahari. No, the business environment was difficult back then. Atĩ nĩ ũmũthĩ ũthiaga ndũnyũ cia icagi. Ũgakora nginya mũndũ nĩaigĩte mbombo ya maguta ma betũrũ. Betũrũ matukũ mau ma tene ũngĩaigire no ũigire wakagie nayo mwaki. Betũrũ. Wenderie ũ. Betũrũ cio nĩkagira rĩu mataũni manene. Manene biũ Mũrang'a gĩkĩro kĩa mbiri na kĩrĩ raini. And it was not reliable. Nĩ ũthi harĩa mahĩci. Atĩ nĩ shopping center ũmũthĩ kwendagio betũrũ. Yakuwa centro he matuko twari na okia muingi muno. Mũru mũno. Na kurekererio nginya nĩ thirikari yarĩ kuo matuko mau. Hati gũthiaga gĩthũngũri iego gwitũ gĩthũngũri. Ũgakora he mũndũ wigĩte pala ya manicure na pedicure. Gũthondeka andũ ndwara. Yes. Matuko mau nĩ ndutu tũngĩarutire kandu. Atugakora kwĩna boutique ya nguo njerũ na yandĩkĩte mwene aroka hau rũcinĩ na nĩ arĩhaga nginya rent. Tene ũngĩigire boutique ya nguo, people used to buy clothes once per year. Na ti othe. Hanyũrũ biacara iria cia floricaga wega gĩcagi-rĩ nĩ cia repair. Bundi wa gũteka iraka cia nguo. Na mabundi ma tene ma gĩcagi gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ tiga o kĩraka. Na bundi wa kũripia iratũ. Yes. Na waira ĩcomerea. Na angĩ nao mathondekaga thuburia ĩkanyitwo wega. Na mũkaheo mũkana ndĩkanaruge ngima. This country has come from far. You are makiuga atĩ tũrĩ o thutha-ĩ. I wonder what they are saying. Kwĩ display ya nduka ya gĩcagi yakorwo tũnyitĩra.
Tũcuohagwo ũguo na raini. Ka Doom, ka Bluebird, ka Johnson Heat. Gũtirĩ nduka yaga display nĩ gũtiagaga tũnyitĩra. Nowadays you not find that. Nĩ ũgũthianga ũmũthĩ. Nyitĩra ũgetha mũno. Ũgĩkakambũkĩra. Nĩ ũgũthianga. Etha mũgwanja na 42. Mathaa